Kuma rĩrĩa njanjo cia kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 ciakinyire gũkũ bũrũri-inĩ, ikundi cia Kenya arĩa magĩrĩirwo kũheo njanjo ĩno nĩ ciathathaurirwo wega nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na citambũrĩtwo kũringana na ũgwati ũrĩa ũcing'etheire cirĩ wĩra-inĩ wacio ta arigitani na arutani. Gũkinyĩria rĩu Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte andũ 45,000 nĩ mahetwo njanjo, no gatagatĩ kaya kũrĩ na arĩa mekĩrĩirwo nganja kũrũmĩrĩra mbica iria irekĩrwo mĩtambo-inĩ cia andũ amwe makĩheo njanjo, no matirĩ ikundi-inĩ iria iheanĩtwo nĩ ministry. Because we know, we have heard, there are those now who are calling friends and relatives to vaccinate them, particularly in private hospitals, and you would like to say that this again is the law. Gĩkĩ gĩgĩtigĩrwo kĩahota gũkorwo kĩrĩ gĩtumĩro kĩngĩ kĩa ungumania mũtaratara-inĩ wa bata ta ũyũ ũrĩa wahota kũrehe ũgwati kũrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũheo njanjo, angĩkorwo mweke wao kũheanwo kana wendio kũrĩ andũ angĩ. Those carrying out vaccinations will have to account for every dose that they have used, and that dose that they have used must be matched against an eligible person. Turoria tutikae kureka ungumania utongorie hindi iria turageria kuthaithanira na kugitira andu aitu matigakue. Ihinda-inĩ rĩu rũhonge rwa njera nĩ rwambĩrĩirie kũheana njanjo kũrĩ maabitha 28,000 arĩa morĩtio moe mweke ũyũ kuona onao marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ marĩ wĩra-inĩ wao. Not just to limit individual exposure to the virus and its spread within our vital correctional facilities across the country, but also fortify the 54,000 inmates. No na gũkĩheanagwo njanjo Akenya nĩ morĩtio mathiĩ na mbere na kwĩmenyerera, tondũ ona mũndũ ahetwo njanjo ya mbere no anyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, no na thutha wa kũheo njanjo rita rĩa kerĩ, mũndũ no atambie mũrimũ kũrĩ arĩa matahetwo njanjo. Rĩrĩ kũrĩ na guoya wa mĩthemba ĩngĩ ya mũrimũ ũyũ ĩrĩa yahota kwaga kũrigĩrĩrio nĩ njanjo iria irĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũĩ atĩ gũtigũkorwo na njĩra ya mũtharaba, gũtigũkorwo na kiumia kĩa ngĩndũ gũthiĩ thĩinĩ wa maandamano ma ngĩndũ, nĩ tũgũkorwo tũnyihĩtie biũ ona magongona macio makuhĩhio biũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.